Shia mwenya muno mwiroreri witu wa kwa Mumbis TV oro hamwe na Gekeno TV tukacokia ngatho muno na tukauga ni ngatho cia mwenya ni othiaga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribe-ite ni tugaga ni ngatho muno na nguririkanagia turakora o muthenya koguo hindira wona video citu mekaga sure ni ura subscribe na oho ni uratutigira comment yako comment section ini nie njitagwo Mumbis wa kuma kwa Mumbis TV na muthenya wa muthi we are so much humble Ndugukorwo tuikaranitie na mama wa Murio Ngugi wa Karanja na mbere nene Kenya benye ngere muruna wakwa ambia tugeithie Triple M. Yes. Karibu sana. Thank you. Kina ajira karibu. Nitukenete muno mwiroreri witu na nitugaga ni thengio Ngai wa moya kurathimage ukoragwo kioya kanya gukorwo ugitwirorera na togo wakorwo kiro ni muruna wakwa. Yes, today we are so privileged twina mama wa Murio ukiri haho guo ndirenda Murio uci aturehere gukoguo thiini wa channel ici citu tukorwo tukimumenya hiye o mumuonaga agikena muno kuri uguo channel ni yake. It's all of good vibes. Abiririe kuthafari yake koretwo ikihana atia ikoretwo iri huthu kana koretwo he hindi akoragwo sad tondu tha ciothe tumuonaga agikena uguo niguo turenda tukorwo tukimenya muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Ni utakenjuritie undu geithia eroreri aitu nigwenda kugeithia andu othe maratwirorera me kundu kuria guothe mari na ndimucokerie ngatho cia mwanya muno tondu wa kunyitirira airitu aya itu wira uria marutaga ni wira wa bata muno ni mabatie kunyitirirwo. Kwina mawira maingi muno mangetwire kuruta no mathie meendie kimwiri no mathie makahurage nguo kana maike maundu maria mangi mothe no mawira mega tondu nacio mathia kuruta wira ucio ri no ciana makoragwo magiethera no makidecide marutaga wira wa content creation na ti wira uti muhuthu muno kugo hindire go subscribe na hindi ukurira video ciao no ukora video ciao no kona ona to advert tu twi hau te go skip ni watu ko teithio munene muno kurio na wagirie magatwika hoi na no ma support na njira njega. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC na otogwo reu makinjita mama wa Murio ni njitagwo Ngugi thiini wa industry no na tondu ni ndi channel itagwo Ngugi wa Karanja MC YouTube channel na ngamucokeria ngatho ni tondu no ukorwo we wanamiona na ikondro wamiona no uguthuke ku no subscribe gutire muci mohoraga ni tondu akugwatio ri ungi. We need to support each other ginya hindira thiini agagikunjwo no ukwenda ngeithanie yeni na karibu sana. Thank you so much. Ni twakena muno Ngugi ni undu wa gukorwo wonete kanya kau no gatuhe time yaku riu Ngugi ri ithe tungenda kumenya uria mutangathi ginya kuria gwa Kameme TV before ukite ginya gukinya ni uretwa mama wa Murio ni ukuhingura channel thafari yaku ri wanjiriirie ku koretwo ihana atia? Wa mbere ni kenjuge ni ndambiririe guthomera wira wa utangathi na ndarikia guthomera utangathi ngithie kundu gwitagwo Radio Maria attachment na Radio Maria korwo Murang'a tauni na ni radio ya Katholiki na radio ya Katholiki ni ndathi attachment for 6 months na ndathi meri 3 hindi ndarikiria attachment makinjira rutono ariki attachment tutina wira wa kwandikana rure ungikana ati no tukuhe mweke uthi na mbe na kwirutira nigetha ungeni experience ginya hindi ria we ukona wira kana tuone no tukwenda kwandika mundu na itondie kina option ingiri ndari na option imwe wa mbere either njikare kuu kana njoke gicagi thie kuria kwi mami tuikare nake so ninge choose kukiririria tu ntondu ndaiguaga it was the only option ile ndatigitwo no handu agucoka gicagi ati ndinde ngiurura kuu uguo ati ngakiasa wacha nivumirie so ngiumereria ndomereria ringi volunteer mwaka wa mbere itekuriho ciringi oro na kinaiguo ku volunteer twari horo wigi ndurariho ciringi oro na ki there is no money na gwitu menye gwitu ni Kiambu county kugo you can imagine wima Nairobi wathie Kiambu Murang'a town kundu toy mundu kugo ti mundu uyo oro na ki na kwanyu umeta ni thina ge volunteer mwaka wa mbere ge volunteer mwaka wa keri wa gatatu wa kana volunteer miaka 7 7 good years itekuriho ciringi oro na ki jira cia Ngai na ciana andu ingi muno makuragia ati wahota gu survive atia ni njitikitie ati Ngai agutwara weru-ini ri no aguthondekagira o uri gu survive nginya hindi ri ukuimira tondu na mundu gututa Daudi ri hindi gutuika ni uragaga nduba na ni uraga miruthi uri amiuragaga ri ni Ngai woi so Ngai ni aguthondekagira njira ciake we mwene uri agakumiria na kuria agagutwara
Hindi niguo njikarite ku uguo miaka iyo mugwanja. That was back 2015 niguo kwambiriirie station yetagwo Inoro yambiriirie. Inoro TV. Ni njino ko mutinda arutaga wira ku. Inoro yambiriirie ri then magituika ni marenda mundu wa host tafari yetagwo unduire witu ya kwaria horo wa culture na maundu maria mangi mothe. So nake ngia kindeithia we mwenyewe ngithingika ka interview na ngihituka na makinjoya. Majoya ringi na ngiambia ku host TV ni ya Gikuyu. Ngiambia ku host unduire witu, ngihost ku mwaka wa mbere, ngihost mwaka wa keri. Mwaka wa keri wathira Inoro TV ri. I think the management makiona ni mekwenda kuheana show ya kwi mundu ngira niguo yabirie kuhost na Njoroge wa Githiji. Ni na ni ringi cokwa macinani. No Ngai ni mwega ndahotete hindu ndakoretwo ndambirie mawira ma MC ku ndarutaga mawira ma MC maita maingi. Gugu ndiraga gya kuria, ndiraga gya kunywa, ndiraga gya kim. So ngikara miaka iri niguo ndacokire ngithie Kameme gukiena opportunity ya host tafari ya biashara. Yetagwo Kigunye kia Wonjoria. Na ni tondu watha cia Ngai nyingi muno ngithie ku uguo na ngihota ngika interview na ngiheo show ya yetagwo Kigunye kia Wonjoria. Ngihost miaka iri na kindu uguo. Miaka iri na kindu yathirari tugifutwo wira na twafutwo turi andu ingi muno tukiro riu kwina redundancy na tukivutwo na tukiinuka mucii na ngicoka nino ndathi na mbere na kuruta mawira makwa ma MC ngicokereria ngiruta mawira makwa. That is ndikikara miaka ingi igana ona riu gukigia na opportunity an opening ya niguo kwagire na COVID. Kwagia na COVID ri ngikara mucii mawira ma MC ni mahingo ndina atia ngwika atia. So niguo ndikarire kindu I think it was 2022 at the beginning of year ni njika prayer and fasting for 21 days. Ngihoya mwathani favor yake twane hamwe nani anyoni uria ngwika ndina ki uguo. So one of the prayer items ndahoya ndira mwathani ndijigwa ni kwambagirio YouTube na ndina idea how can I start a YouTube channel. So thutha go first week ni ya mbere ri ngihurwo ni mwanake best yakwa akijuria atiriri niwe ndakwambiriria YouTube. Ngimenya ni nyenda kwambiriria YouTube ni kendeciria uhoro wayo no niguo ndindama ni kwambiriria ni no mahoya ndirahoya ngira Ngai undumire mundu akijira wiciria uhoro ucio de wiki-ini yake ya prayer and fasting akihuriro we mwene we ringi akijira atiriri ni ureciririe uhoro ndirakuheaga ngimenya ndirecirie akinjuria ukore tushutira ni guka na kamera ni ngushutaga ithu twambe twethe tukurie channel tukamenya na tugeka rita ngimenya ni kendikiririe he wiki imwe ni getha ngirikie fasting ya 21 days njuke twambiririe ngikirikia fasting yakwa ya 2022 ndarikia riu hindi yo ri ngioka tukiambiriria wira wa content creation tukiambiriria tafari cia unduire tukiona itiraria tuona itiraria hindi ni kindu ndambiririe kindu Feb ya 2022 ngikara Feb ngikara April guo kindu April githii gukinya uguo ngirwara COVID ni mwenyewe na nikidi mwere ni dia struggle kwa YouTube channel. By the way I didn't struggle. Tona nikiru ndaikara prayer and fasting for 21 days. Nona nikiru ndahoya Ngai ndera Ngai andumire mundu. 21 days cia thira nona Ngai ni andumira mundu. I remember ndabiriria na subscribers 300 na within a month ndaina 10,000 subscribers. Within 2 months ndaina 20,000 subscribers. Igikinya uguo ndaina 22 meri hau wetatu. Na nginyitwo ni COVID hau uguo. Na nyitwo ni COVID gukihingwo. I think it was in 21 gukihingwo kwa hingwo ri. Nona tugitiga gwika show ngikara mieri iri ndarwara COVID mucii uguo ngirwara ngicoka ngicokeria content creation na kuma hindi iyo niguo ndambiririe wira wa YouTube. That was ndina miaka ni mwaka wa gatatu kuma hindi ya ndambiririe YouTube. Yes. Riu no atwira ni warwarire COVID shagaini icio andu mugaga kana experience yaku tondu andu engi wonaga marwara ni marategwo muno. Wa mbere ni atiriri already cases cia COVID ni cia koretwo ciingira to no rikane hindi iyo niguo andu ingi muno makuire muno nginya President Bakufuri ta Mukamira wari wa NTV na ki indo niguo season ki ndarwarite. So most of the time ona thibitari ni cihurite ku andu gutikundu mangiato mundu ndonago na gitanda. So wamenyaga ni warwaro waikaroro ku mucii
na ugathia thibitari ugathia ukarorwo gacoka unfortunately ndio wira uria Ngai arutaga wira andu mathia thibitari nio makuaga na bari maikara mucii matiakuaga I don't know the connection uria Ngai arutaga wira so me I didn't diakuire mwathani ikihe chance ingi ya uturo no ni ndakirire ndi gukua tondu riu wakigwa waikikara gukigwa ngani ni arakuire riu waikara ukera mwathani ndahera mehia makwa mothe maundu maria mothe ndaneka mwathani ikuhera ndana kuitirira ndio ni uramenya uka confess maundu mau mothe so fortunately ndiagikuire of course ndaikara na family na gutia handu ati ndathamite ndari oronao ndukumagwa anti asa ndio uhoro wa Ngai uria wathiite tondu riri ona ndiagwatirie mundu by the way nino ni ndarwarire ndiiki gwisia afu unimu wa covid wekete oguo ya dependaga na immune ya mundu kwi mundu ngiarwarire na age gutuika affected so much na kwenda mundu ngiarwarire imutindike riu gwisia na andu akwa ri matia ndatuikire affected so much ndatha ndiye ndakariririe ndarwarite na covid na no ndiagikuire thuire ciakwa mwendaga kwendia kuire tondu ngikiendwo ni andu othe of course yes nigutura muoyo ni na ngakua Ngai enda na riu mama wa murio itwakumenya muno haho ha mama wa murio na ni ukoragwo na show njega kuri gwa Kameme TV murio wa tafarira ya murio nayo ikwambiriria atia wanjiriirie ne ya unduire witu ndambiria unduire no ndacoka ndoka kigunyi kia wonjoria no de hindo da hosta kigunyi kia wonjoria ri ni dirikana I remember very well na show etagwo kwibanga yoka Kameme it was talking about marriages so ure wa me hostaga ri agithie maternity leave athi maternity leave ri hagitigwo mwiritu ngibeste yakwa wetagwo wa Karura na kuoma utikenya iko ni ahinguro riria mwari kuu indagwokite mururumo riu ri wa Karura agithia akindigira kwibanga nyitirire muthoni wa Kefas ndamunyitirira riu ri nie ndikikaranga riu hindi no twafutwo wira ri hindi no kwibanga yacokire gicoka riu nani riu niguo ndacokire riu ndi host wayo hindi ni nyambitie YouTube yakwa by the way so kwibanga ri it was a gift Ngai aheire ya go compliment kire ndekaga YouTube tondu YouTube ri ndokire ndambire gwika social families na kiuguo but gatagati ni kau ri ni tori na Karo your health coach tata wa murio ri ari best yakwa for more than 10 years nitwamenyanite uguo na ndarikana ndi arwarite cancer na riu ria ndambirie YouTube ndarikia kuona kuma covid ngiciria ati ndureke thini mu host show nyone atuhe karugana ko maybe no ka inspire mundu ndathire gwake ri ndamuhundira thimu ri handu haega story njiri no ndina undu ndathomeire wa key section reproduction health ngimura kotagika show iyo tugika show ya mbere kiria tugika ya keri tugika ya gatatu andu makembia kuga aya ni andu a murio ucio ni tata na mama wa murio na ritwa rikiambiriria hau uguo so riu ni tata na mama wa murio ri tithu tweheire ni andu ramatwiruragira matuheire so niguo kwambiririe tata na mama wa murio eni wow ni wanjiriria show ino na ni ndimiruragira muno undu ndigagwo ni riri kwi mundu ringi ukwoyaga uguo ringi in real life tondu ni woragia maundu openly haria channel-ini yaku family yaku yona ugika kireno ri yoyagirira undu ucio atia niyo na ni ndimoragia riria maracimba kana rigi uri rathi fegi kana uri rathi kuria kundu kuria kungi of course everybody guti mundu understandaga wira uria mundu urutaga tondu ni kwina andu makoo me gynecologist na ni marutaga wira ucio na ngoro nene muno so I think everybody is very positive about it na ningire mundu rakiona ni arakiona gia kuria kwetukira wira uria ararutwo ri na guti mundu tarona guti mundu wanakorwo wina issue no horo ucio so everybody is positive na mundu ne aruta wira kuringana uria ahetwo we hetwo wa kuhunjia utware andu matuini guti mundu rakugirio matware kuo matware we hetwo wira wa mocarĩ gu preserve andu a wira wa mocarĩ ma preserve we hetwo wira wa gutuika mwendia wa mukawa ruta wira wa mukawa na njira njega o mundu ni aruta wira uria Ngai amuhete ni ndaheirwo wira wa kwaragia ndito cia murio
nike injiri ndeto cia murio tondu ucio niguo wira uria ndutaga na kwina andu manyendete na kwina andu thomithagi na kwina andu makenagio ni wira ucio ndutaga so if you are not happy with it you ndurabatara gutinda ho thii kuri ucio gukenagia tondu nake ucio tondu riu wikita tiriri o mundu ni ari ngai ngai ni ari mundu uria ngai maundu make akorwa amubangire so I think it is a career like any other tondu ngimena brother yaku tondu arutaga wira wa moshari ucio no wira to uri ungi ndungiruta mundu uri ungi tondu ni aruta o mawira mana mundu arutaga ndungimena sister yaku tondu ni blogger ono go tutimendete you know bloggers ndungimumena kana we no mena sister yaku ndungimumena ni wira araruta neyo ni career yake noguo niguo mwathani amuteithite rute kaidini kau as long as tikuraga na roga na ri mtu apewe respect na kazi yake na riu mama wa murio kaingi kana tuge ithu taturita Africans tene andu ni metigagira muno kwaria uhoro wigie sex na riu thini wa tabarira yaku muko mukiaria ndeto shararuku uri wakorana handu andu makauga uyo na ndagetwo handu hana kwe munanu muno aragio no kana guthiaga buria kiuri ni kujokeria we ni uribona na kimuri na mundu we ni uribona na so those are natural things although kwina andu makona preservations cia riri cia ringi ta umaira ma MC ukaigwa mundu ringi ni wagwetwo handu agatuika MC handu andu makiga mundu ucio mutikana muhene munanu muno mutikana muhene munanu muno but they need to understand taru ngithikiriria ni hostaga show YouTube yakwa ri it is not the same uria ni hostaga kameme so o mundu ri arageria audience iria ina imwiroreire taru ngithikiriria taru ndanathi kundu kuginga MC uhiki ndirikana heno hikida to nini MC ya mohiki maingi muno by the way na magongona maingi muno heno hikida hetwo handu another colleague of mine ri niwe wanjetheire wira ucio akero mutumio mo hau we mundu ucio mutikana muhe oka kwaria waganu na kina no colleague yako to nehete wira ungi handu hangi akiuga asa huyo hawezi fanya hivyo ni mtu machu anajua vile anafanya so agachochera mwene uhiki no mwene uhikire agichoose let me risk nike risk tondu mundu ndioi fortunately ngithii ruta wira wakwa MC ona ndiagwetirie horo wigie murio ona ndiagwetire handu ki mundu ucio aconokire tondu riu no wachochaga hindika heo wira mundu ucio uka kwaria waganu akinyina handu agiconoka muno ndenda kuga atiriri taru channel yakwa ni tugaga channel ini yakwa ni atiriri angikorwo we ndwendete kwirwo horo wa ma aikorwo we ndwendete guthikiria horo wa ma this is not the channel for you thie ku kungi koguo ona uge choose kwirorera niwe ora choose it is your choice koguo rutie mundu ngihura guti mundu ngirumia na guti mundu ngika atia so I have dianaga hida tariu ugo but Saitani ni aconorithagio ni Ngai muno niguo na riu tabarira-ini ino ya murio ri ni uri wakinya handu ringi ukaigwa comments iyo ni hani hit na no njenjie tabarira ino wa mbere ni atiriri ni ndakinya handu ta hau tondu no igwa ni ino ni ministry Ngai aheire so I don't think uri andu maroiga ri ndingeni affect muno toria Ngai aroiga tondu ri ono ngoro ni horo wingi kuonana kimwiri wandikitwo Biblia-ini maita maigana ona mundu mabati gukia accuse Ngai we mwenyewe niwe wanjiririe maundu kiuri ni atiri we no uhige ukire Ngai no ugie na wisdom ukire Ngai uria mwene ombire maundu macio mothe so ndi ndatungana maundu macio mothe I know people have opinion about me but really ona magia na opinion about me I don't care about that ne fata ni atiri ni mafanzi makwa manyendete uri tondu ndiombirwo ni tondu wa mundu o wothe taru kwera there are people who do not believe Jesus Christ ni aturaga muoyo kwera na matetikiti hori Jesu does it mean ati Kristo we mwene ni athia kumahura akimuragia maraga kunjitikira niki so I call nyendete uguo niguo kuri ndunginyenda that is how it is na kwina mundu tangikwenda ni tondu uguo kuri koguo you are not created for everybody but then undu mwe join atiriri ni kuri andu moyaga uhoro uyu serious na magateithika ni tondu wagu na makigatiga ni ngania ndingikinyete hau ndi ngani ni andutire handu na kwenda maiga tiga ni ngania kiko yakwa itingirugamite tiga ni ngania maundu kaundu kamwe kaundu fulani mundu ucio uko appreciate ga inwani we othe athari niwo utumaga ukire rucio tondu ngiukira ni tondu andu acio matarakwenda
Wow, hau ni hega. Na riu hari kindu kingi kiumirite uhoro wa lesbianism, gayism na kaingi no nyende ukorwo kiaririria andu aria makiri hau uguo matire marataukwo uhoro wa kwaririria uhoro wigie sex ni important thini wa generation ino turi. Wa mbere ni atiriri andu maraiga andu mesiragia hinde twari uhoro wigie sex ri according to African tradition culture it is a taboo kwaririria uhoro wigie kuonana kimwiri but all generation yukana maundu mangi na riu ngirora generation iri rari hau mbere yari hau mbere yokire na andu makambia kuonana kimwiri turacoka turoka generation ingi ya kuonana kimwiri andu atatu threesome turiwe ni rwathi threesome aya you know generation hiyo ni rokire ya andu akurana 2 sums na 4 sums ora umekwenda ni kurikana ginya hena hendi kwa complain na gukora ati andu ni marathie club makero ati ugotha ukero kadiri okuoya yero you have to have sex with the na mundu ucio wa you know ndo igwete maundu ta mau patita icio maundu ta mau we riu ni kuragiukire generation ingi they don't care about sex ona maundu macio mothe ithu turari horo wigi sex marona tu andu fala riu marari horo with their gays and their lesbians na ginya kwina andu angi mena mituriro ya gwikenia kimwiri you know all those things. So I think it is very important asiari go take chances mahindini tamaya ni wega gutariria mwana waku umwire ubitwo ni tondu wa kindu fulani we na kiga giki ni tondu wa undu fulani ndugetikire mundu akuhutie ndugetikire mundu agwe tondu ciana nyingi muno asikinyitukia hinya kana ringi twanora turanyitukia hinya ri mundu rokanyita gakera gatiriri ndagwika una ndukanere wathira mundu ndagwika ni ngukuraga but ko mucie no ere mwana atiriri ubitwo na kiga giki ndukanetikire mundu aguthatha kiga kiu kiga giki ni gia gwika undu fulani na mundu gigakuhutio na kwere ni akuraga ndukanetikire uhoro ucio. It is time for us as parents guthomithia ciana citu the right content. So this ugirani atiri ugithikiri na content itu it is not an exaggerated version. We talk about sex na tuthagira ciugo ndamurano kwanurana kwejerana you know ciugo decent although ndeni kwina andu angi marathie extreme etajire mo yariri ya guteithiriria andu kumenyana kwimenya. So muciari at this time the generation ya twina yo ri niki tumere horo wa ma na tugerie kumatara tiari tu tau matuku-ini matene ri ningendire kwira baba undu ri nderaga mami nigetha nake ere baba that was the procedure. No they see ri mwana wako ka ndugiriire ona mwana wako turatinda nake ona korwo na mwana wako ari arenda gutinda wanjuhiriire so na ni ndia cuhagira my father ni ona ingedire kumwira ndia hota kumu address. So as generation is growing and growing niki tuthi tukiohigaga tondu we can tutigota go trust ciana citu society. Yes. Wow. Okay, tukiherera maundu macio ma Murio Triple M tokondu na kiuria kingi harimo Ngugi ni tuonete ni bado ni ukoragwo na kiria ngumita ta ni ukoragwo bado ugiteithia andu ni urakira andu nyumba ni urutaga ginya andu njohi ni no kona muturire ucio ni wacenjia hihi channel ino no irakuhotithia gukorwo ni ugwaka nyumba ni kuruta yani andu ingi no kona miturire ni yacenjia wa mbere kindu kimwe twikaga ni atiriri ungirora ithuĩ ta channel itu we do real content ugenda kuona content riri tari hakia maguta orie hana ithu ni twikaga uguo. So twambiriria wira uyu wa twambiriria channel twagire mafansi tu ni mafansi ega muno and they really understand us na ni moe mawira mara mothe turutaga they are the one who support us ithu kiria tuona kinini plus kiria mafansi maitu megutu support they support our TV by the way ona hinde guku na tugitio uteithio twitagia uteithio wa TV tu then when we are given that money not to decide kuria mbeca icio citwike citona ithu turaheo. I want to make that very clear. Ati arema heagwo mbeca ti acio it is us but ithu ta TV tukona atiriri we don't have to eat this money. Okay, let us go and touch miture andu ingi muno turakungioteteka koguo mafansi tu nikwenda kumacokeria ngatho ni matutumite tutwike uguo they are the one who watch they are the one who matuheaga mbeca icio na ikoro hena issue twa raise ukora ni matuhe indo icio matuhe mafati kwenda mundu turabatara guteithia magatuteithiriria but uhoro wigie rehabilitation na kiri ucio ni wira wa channel by itself
is part of our responsibility in connection na watu na tadu tas make rehabilitation tukaria nao na magetikira gukorwo magitunyitira tukahota ku work together. Yes, ni uraruta wira mwega muno uthie na mbere na gwika uguo gwika wega. Ngugi wa karanja ni ukoragwo ki inspire a lot of people haho guoja. Angi marenda kwambiriria channel, angi marenda mararigwo ni mako give up, ugima encourage atia kana rugendo ruru rwa content creation ruhana atia. Wa mbere ni ati aikoro hena wira ukoragwo wi muritu muno ni wa content creation. To nikiri mwire ungigatu gucokaniria ndingi muno no moneta tuthukumaga mbeca o uguo cikarite thi uguo, no ungigacokaniria handu uhote muhoe mundu interview na akuhe ucoke uthio mushuti production cost na ki ni wikiri maguta maku no athi gukora mundu ucio ni wira muritu muno. But there is only one thing that I believe as a person, because I believe in God so much, jitikiti ati aikoni ngai wa gwitire thini wa industry no tamaka no agutemera njira cia kibe mwene o andu rafatara kunyitu niguo gwiraga mubi gutire guko rafatara kunyitwo ni mundu as long as unajituma ngai no egukurehera andu aria urafatara muturini waku nigetha maguikie haria mbere. So ni kwenda kwira mundu aikoro uroka nigetha wetheritwa no it take time gwaka, but as long as ritwa ni kiri gukore ukiruta wira na namba 2 ritwa ri guturira guteithia by the way nario sometimes no rikere gutwikire thina ndugaikara maisha mega ndugekate mundu mana make mothe, but do it as a passion, let it be a calling. Tora kwina na niki ndikwenda kwira andu maratwirorera gutwika mutangathi is not a special job, gutwika content creator is not special. Gutire ndungikira tiwira muthaka ati ukire ruya ukire president ukire dagitari ukire mwalimu, no gutire wira special gukira uri ungi. Whatever we need to do turafatara kuruta wira o hari urute in an extraordinary way. O mundu arute wira na ngoro theru, o mundu arute wira na ngoro njega o hari uri o hau nginya gu positionate ri work very hard. To ginya uke guko industry nigetha ritwa rĩa kurimenyeke. Ungigituika farmer andu moime kuru guka gwika ngano ciaku, ungigituika aroya o represent agi andu na makumenya andu ta njegwa ta ndegwa njiru uraimire muthenya uyu ungi wa Kirinyaga na andu aria angi. So you do not have to be no tuike an MP andu makuonage, no tuike ta tariri ta dama mobile spares murage wa modern furnitures. Those people are not matire kiria matire media ini, but ni marahota kuruta biashara. No tuike ta Jimmy Kagoni CEO wa Promito, ndigikira kurigano ni Jimmy atia CEO wa Promito. No tuike ta Karo your health coach. Karo your health coach timutangathi, but ni mundu uikaine na njira njega. No tuike ta Simon wa Train Africa mwendi wa migunda. So you do not have to go to ikate mutangathi. O mundu ni arute wira hari ari ne arutanirie no gutuika kindu ro hari uri. No tuike ta cameraman wakwa kahari no tamui na tikua ni mutate na guku mbere agitangatha na ndonekaga screen na ndonekaga screen na ni amui no rikara ta mwiritu wagwetagwo ni Jeff Monica, such thing. Ta no tuike ta producer wakwa akwibanga ndokaga itagwo Chamu and everybody ndimo gweta na andu mamuwi. So o mundu hari ari ni aruta wira wake na to nginya ukorwo wi in front of camera. Number 2 ningi camera ici ningi no cituikagirie mageni maingi muno tondu ndwikara maundu maku private, ndihota gwika maundu maria mangi mothe. Tau ni tungire na mobitu ni tuguthie rumu tugithie haria rumu mundu wa mbere gutugeithia kwero ati Ngugi wa karanja maundu ta macio kana atia. So the way inyu muri ta celebrities ni mathina mari kumucemana ni celebrity wa mbere. But people say that but ni jikara wa maisha ma kawaida ni to wajikara gicagi ni jikara maisha ma kawaida ni jitikitia atiriri celebrity ra munene ni Jesus Kristo, because Jesus ngumo yake no weturaga kuma midi na midi andu manoka gukuna makamenya na gutiri kumenyeka na guti undu kunene kurakuhe by the way. Fata ni rute wira waku nike wira waku utumio menyeke, no tu wio menyeke nigetha wira waku no we fanya kazi yako. Fata no ko ati wira ura turutaga ri turarutwo wira andu maratuona na turi andu we are not special people. Ona kamusara kara turi hagwo ni kanini gukira we na no urathu kuma mbeca nyingi gutukira witikie Ngai. Don't adore these people, believe in Jesus. Ogwo reka na Ngai agwikie mbere. Leo before to diete Ngugi ni arakorwo akihe mamu ao nyumba ri no nyendio twire Ngugi hari rugendo ruru rwaku rutheri ni challenge ri kuri wacemania nayo igatuma igamba gukuinainia. I think ni hindi ndarwarite COVID. Tondu ni maundu-ini makwa mothe ri njitikagia Ngai
na ngamwihokera maundu makwa mothe but recently ni hindira channel yakwa irahakitwo of course hindira channel yakwa irahakitwo ndirakiharitwo biu Gai at least ni iracokire wathire atia no kuhakwo uguo sometimes waiguire atia it's a very sad situation wicirite no ta muthenya umwe wikoreire wirora wothe urarutite ri ta building ici ciothe ni cia here but it was a very sad moment and but I believed in God to ni menya wiro ni ndutaga ri ni Ngai wandehire kure ndamenya I was very sure na ndare very sure ati unayaga gucoka I still have the power ya kwambiriria ingi na kure so tondu kirathimo gitiari gitikorwo thiini wa channel by the way already marika kirathimo ikorwo thiini wa mundu na no ingiambiririo ngi na riu thaici ndamenya thaici tungire almost ngirigana ri kindu so yes as a person eta mundu ni ukuigua ni wacoka thina ni watuba but at the end of the day no kugain courage na ningi ndanirigire andu ramwe Ngai wao ni makairugamie na mahote gwika maundu manene muno number 2 andu ramona strength ya kuri Ngai no ari ukaka moya hindi ingi so as long as you believe in God Ngai ni okaga naga guteithia no kahota kurugama hindi ingi naga gutwara kuria wendaga tondu mission ya Ngai iri kuigie mutureini waku no igakinya ni hinda ria kinya wow hari kiuria muruna wakwa gukuritie process ya ni wakira mamu wanyu nyumba hihi ni karugendo kariku koretwo nako riu rauga I want to surprise like onini ni waku ukuritie atia wa mbere ni atiriri gwitu tuciaritwo turi atano na tuciaritwo turi atano ni last born na gatagati ni ka last born no ningite na mweke wa guthie na mbere na githomo so you can imagine no andu acia ngiri no andu akwihuhiriria hana haria no ni marakiruta wira mwega toguo ndaiga gutiri wira special gukira undu uri ungi no ni ndahoya Ngai muthenya mwaka ndithie tondu tuikara nyumba ya ndoro ni ndirirwo nyumba ya ndoro ona ngigathoma nginya gikinya form 4 ndaikaraga nyumba ya ndoro no ndahoya Ngai muthenya mwe ngera Ngai muthenya mwe ukandeithia wa mbere nigetha hote kugarura gwitu mucii so I was praying God na ngathaitha Ngai muno tonda ndarikie form 4 ndahonokire na ngituika serious person but when it comes to salvation me am a serious person na guka ni maundu ma ndamurano na ninga ko very serious because macio ni maundu meri ngurani macio ni maundu meri ngurani so ni ndahoya Ngai muno angikandeithia no ngenda gucenjia gwitu mucii na ndirikanaga 2017 ndambiriria wira wa MC ndahotire Ngai akindeithia we mwenyewe ngiruta mawira ma MC ma campaign ngimomora nyumba ya my mother na ngimwakira nyumba ya ndoro ngioya na mahiga na ngioya na mabati niguo ndamwakire nyumba ya mbere ngiruta ngiruta ndoro it was the first stage ngimioya na ngimena mahiga uguo na ngimuruta kanyumba ka ndoro akiingira hau uguo but as times goes by rim Ngai ora thia agiturathimaga rim ani ngwenda kwira andu aingi muno ha and I want to speak categorically kirathimo kia muciari ni gia bata gukira kia mutungatiri waku na ndigi muno rona ha magite kurathimo ni tondu ni marekereirie aciari yao na muciari waku ina kirathimo kinene muno kwina njigwa andu amathia andu aya mahuragwo meragwo a ithomo ici ingi makiga atiriri coka na kwanyu wethe kiria gikuriaga ni maigaga uguo but ni kwenda kwira mundu ratwirorera atiriri ati kirathimo kia muciari waku ni kia bata ukira kia mutungatiri waku and I repeat that utanamba gutwara gicunji gi 10 kwi mutungatiri abo twarire mamu wanyu ndukanahenio ni mundu ndukanahenio ni mundu mamu wanyu ni wa guciarire na mamu wanyu ni kana baba wanyu ni we Ngai yaku ya keri so ndendaga muthenya umwe na gwitu gugacenjia ndahoya muthenya umwe na ri gwitu kwage nyumba ihiga na ndahoya gwitu na ri ngeka maundu matari me kwa muhiano gwitu uti mundu wa thoma nini thomete kwa muhiano gwitu muci guti mundu wa gura ngari ni ngurite ngari gwitu muci gutire mundu ri wathie uri weka hiki ni njikite hiki gwitu muci ri gwitu muci ri guti mundu ri woneka TV ni ona tiga ona itura ritu ni ndi mutangathi gwitu muci guti mundu ri waka nyumba ihiga ni ndiraka nyumba ihiga so it has been in me na ruhenda tuonanire na Promito Limited na ngigwa concept yao ni njega tondu Promito makwiraga atiriri urabatara kuruta 30% waruta 30% ri nao makuhe 70% uri hagero kahora ngiuga why can't I take this challenge
ngimera no nyende gwakira mathi nyumba ya rumu inya tugikara mathabu ngimahe 30% ici ngindihage oro kahora until no ria marahotire kurikia wira ucio. So I'm so happy kuona gwitu kundu kuria kwari na thina kwa na nyumba ya ndoro cia gwaga ati nikuo gwakitwo nyumba ya ihiga. Undu ucio ni gutuma ndurendete Ngai muno. And now the house is complete. Turabanga guthii kumihingura. Yeah. Tell us more. Tunahingura date ke. Wa mbere ni ati riu nyumba ni rikitie gutuika complete. Turabanga house opening yayo next month. Nitathi ku 10 uguo 10 na kindu kuma riu kuma haturi. Turabanga house opening mweri 3 mweri wa September. Ku niguo tugathie kuhingura. Na turathi toni nyiki ndirahingura na andu aituro othe. It is a big event. Andu aitura ni magoka kuguo uguo moke tunyitanire turiane na twire Ngai ni wega. So I want to invite all my friends and all my fans, if you feel no wende guka no uke nigetha tunyitanire. Ngwenda kuga atiriri gwitu tikuo kwa mbere gwakwa nyumba ihiga ona tio very smart, no ni ngwenda kuga atiriri gutire kindu kiundu kirene muno ta kuona kundu gutari nyumba ihiga gwakitwo. Kiu ni kiama kinene muno. We no wage kurigwo ni kitu ra celebrate tondu we ugikirerirwo nyumba ithi cia ihiga. No ithui kuri ithui is a big miracle. No ko ringi we kugura ngari uturite ukuitwo na ngari no turite uthia kuri guothe rathi na ngari. No ithui kugura ngari kuri ithui is a big miracle. So we are celebrating that milestone mweri 3 mweri wa September, na ni ngwenda gucokeria Promito ngatho tondu wa wira ucio marutaga wa construction magagwakira muci wakorwo imuthaka na ni mahotete kunjakira na rona muci wa ni makwa makihandova muci ucio mweri 3 mweri wa September. So we are very happy, we are so excited to be a very big event. Location ni mugoka yani gwitu ona gwitu ni kuria gwitagwo gwitu ni Kiambu kundu gwitagwo Kimende. Wakinya Kimende ni ukigana kuria kwa mukete na hare mwari ntwari hau wikuruke na hau uguo kienda gatura getagwo Kabunge na hau uguo na turare mathiko ma Kinyanya. Riu kwa Kinyanya kwi mwena uria gwitu ni mwena uyu ungi. Ni of course ni turacokeria Ngai ngatho muno kinya tene muno na Promito mugigiakaga nitokumuingiria haha uguo ha United Paints mugakimeraga. Of course you know United Paints mere kono kwenda rangi mwe gothi kwa United Paints. Ini mere no mwire oke turute wira mwambia kuje tufanye kazi. United ithu ni gwoka twakaga and we have houses turaka nyumba ta 500 huwe ungeta no riko cio partner nake is Promito. Go to Promito, talk to Jimmy nyaraka nyumba na nyuma mukakarangi. So that is it. Nethio nigetha nake akorangi ni mwega ri akuje koragwo sawa fiu ana boss ni akigwa akire hau ogwa ri okay kwa Ngugi wa Karanja yu na Jimmy Kagoni. Of course come we talk and we partner together. Ragie ko ni mwega ri ni mwega. Of course yes. Kwani tiko ejega muno nitwacokia ngatho mundu gwitwo Ngugi wa Karanja na nitwakimenya like riria Ngugi no mya andu mamwe akenete na macio mothe na tucoke twambiririe na gukwira congratulations. Thank you so much. Congratulations hagu kinya na ithui ni meririria maitu na ithui ni tukaruta ciari itu haria mari na nturetikia ati we will tap that anointing amaje mombi. Ni ukweli Ngugi before turikite ni urakaraga we? Of course I do. But digaga marakara tau ngihitiria ri ni no kwira ngwiraga kwira by the way hapo hujanipeleka poa na twariki uhoro ucio ngua ta ndeka 30 kana ithaa rimwe rwacoka wa sinkiri ngariganirwo naguo. Kristo no tuteithagia kurekanira tondu thaici mawira ma ndungihota kurutana tauni ndirithu by the way ni mwenyewe ndi mundu ati ingikorwo nguite tondu ndarikirie kumenya ni atiriri ati ndingiga Ngai ngoro-ini yakwa na acoke akorwe na mundu amenete thiini wake. By the way njirema ya kumenya nduri muhonoku ni andu acio ukorwo wigite ngoro-ini yaku tondu Kristo ndangikara kundu kwina rumena because rumena na Kristo ititwaranaga na kiugo tukirwa atiriri utuhere mehia maitu o tore tuhoagira aria mekite atia matuihitie. Number 2 I'm a positive thinker. Maundu maria mothe mahappen na muturire-ini wakwa ri ndimoyaga in a very positive way. Taru no ko taru tugitani nawe mubi no ko twahitania nawe ni tondu ni una Ngai ni una ni ungikanjuraga
I take it positive. So tondu kwiragwo atiri in all things give thanks maundu-ini me mothe na mandiko makiga ati maundu mothe mahanika kwa wega kwa andu aria othe mehokete Ngai. Koguo ri even when I'm frustrated, even when I feel I'm so down, ni thia kanitha-ini ngaturia maru ngera mwathani ndice maundu no ni urangia, I surrender it to you, take it woe na ni nyinuke ndina gikeno. So sometimes gutiri mundu I'm a normal person, na ni ndakaraga na kiuguo, but there is grace ya kuruta wira ro wothe. What's your favorite food? Nini nyendete nyama. I think it is meat. Kwanja kanyama gakarange wega, ndikendete muno. Drink. Number 2, no muno nona gatheri gakarange na waru. Gatheri kena tofoso gakarango na twaru gakarango wega. I think ni ndikendete muno. A drink. Wa bread nyua njohi. Dihana mobi. Ni dinyua njohi. I think I drink tea. Ginya ngigulirwa. Ona igigurirwo. I don't need nyua njohi ngiri muhonoku. No, it's a decision that I made. My father ni anyua njohi muno na ndaigua ukirwo koda nyua gari tungiri kunene. Ona niko ni nyuaga ari nyumbe turathi kuhingura tutikigathi kuhingura. Tondu menye hingo ciothe ri anything that ugikona baba anyu ni anyua ondu ri tia kuingiriria ho aikona kinyite gatuika adi kwina kigongona we introduce kurikio ona we kurika muno makiria kumukira. So handu ha uguo ri siwachane nayo. Hau ni hega. Official ama casual? Nowadays I don't know fans makwa makiuga ndaruria na thuti, but ni ndiendete thuti, muno ni njikara casually. Ona kamemenyo ngira nginya show cia kwa is a free show. No gathuti ni kega by the way, gagutica rimwe uguo, gagutica thu cia kuria maiga andu ngithie kunene ni kega. Keria mufira we timu iriku? I'm not a fan of by the way, can I surprise all my fans? Do you know who need the fan wake? When on my free time re ni dikageria preachings. Atini mama wa murio kido I listen to Joel Austin, I listen to T.D. Jakes, I listen to Noel Jones, Priscilla Sailor, mahujeta mau. But na nita makona ona hujia Kenya ni dibuti muno ake. Ngwenda ukoria. Timuno. But I'm a fan of Apostle Kemani. Apostle Kemani wa Kingdom Seekers ni dikagiria preaching sisi yake. Bishop Harrison ni ukiri murata wakwa. Ni dikagiriria icio. Ona riri Bishop Ben. Na mojurie mentor wakwa no I think I can say it is him. One Bishop Ben Rim Kegeiri ndimwendete muno. One he was my personal friend and he's my colleague. Ndienda kuga ni murata wakwa the story mundu mai kara mwaka mutaranirie ri na mundu ngihurira thimu ringi ndari tuwaine at a personal level by the way, and na niturega ka history nake kuria tumanite ugo na kim, but I really admire him. I admire him, the courage that he has. Bishop Ben mundu ogereire uturoretwo media-ini for a long time, but ni mundu wikagirio mahiga akoya akamaka. I have seen him hindi iria ari ciigie hindi niguo tamenyanire nake riria kagira makuo, and we are good friends. Ndikana nio kamuranga na ari kia guthaka na makuo mau mothe tugaikara handu hwaini tukarianira uguo na tugaikarania, you know, I know him from that time na ngona nginya Ngai ni amurizite na kamutu hauri. I love his journey. So I think I like his courage. Ni mundu takuaga ngoro kwa gukua ngoro gwake rim ni kuadima ya thini wa mutu ati no kue ngoro no ikirio mahiga no moe na wa moe ali o make we yake no tuke. I admire him and he knows that and I have a lot of respect for him. Na ndimuwi wa mbere ni atiriri Bishop Ben Ray, you know, haria kinyete ri ndangimukinyira oro uguo. Daiga he's my friend na riu na dikuga this ni murata wakwa tondu riri hindi atwa mundu muraikara mwaka mutaraniirie ri
na tutire thina no atiriri already na ni kwera andu atiriri ni wega no urukuga andu ni metire tau ati no njuge Bishop Ben ndetire ni haria wira uria arutaga na uria andutaga ri they are two different things ni agiri arata angieru kuringana na ngathi yake na Ngai akimwambara na akimutwara thiini wa gikiro kiria kingi so let him be na ni ukoraga andu aingi kaingi tuge mundu mwa kuranire nake muri arata augage ucio nire mbia gituti gutire gwitete we nawe thondeka arata kuu uri neguo bethene of course yes of course tarutha ici ri nyuona atiri tarutha ici ri njukagira rucini thie tugwethe content riwe ndira tungitukana nao ri ni amuhia ndira twatukana nao ni Jimmy Kagoni ni Saimo atiri na Africa tondu acio nio twi thiini wa field imwe anyita we nawe ri thondeka arata kuringana uri uri no tukuga atiriri aikorwo wi ungihurira thimu ri we are going to talk tarutha ici tau ni njikara Murang'a gicagi na ringi we uraikana guku na Ikuru tukona nari take time okay Ngugi tugirikiria ri ari ndungenda gukurie na ni urariganira okay hindira Ngugi warakara ri ucokaga atia ringi hindira wina problems wina gathina gaku mie gutu nini kuhoya hoyaga namba 2 wahitirie ngakwira gacoka gathi kanitha-ini ngahoya ngagutigira Kristo adiru nawe gacoka ni gwakora ma content makwa namba 2 show ciakwa ni therapy ndaikara haha uguo ndoria ciurio na ningakena I flow with the story hau ni hega muno hari kindu kingi angikorwo ciri ni ciathira no nyende kwanirira haha Ngugi haha nigetha onake anirire tondu no ngene muno ungianirira undu uyu thibitari munene witagwo Nairobi Outpatient ni ugakorwo kiheana free screening no uthimo kindu giothe urenda diabetes high blood pressure kuma muthenya wa Monday date 26 ginya 7th of September ne gakorwo haria Kemu Hub o haria thibitari wao ri na ungikorwo urenda guthimo kindu giothe no ukihau no ukorwo ugiheo free screening na no nyende Ngugi ukorwo ukianirira kono itikire already wakiuga me ugiguthikiriria we tacokera uguo we kuga niguo uga Ngugi uga to ni na dinanyita by the way thibitari uyu uratongorio ni Grace Wangari wa Muthu ni tu ni ukoretwo kibona guku online kuma 26 ni magakorwo makiheana free screenings na no ukorwo githimo kindu giothe urenda megakorwo ginya na laboratory na maundu macio mothe andu othe marero magoka haria kiria Kemu Hub Koinange Street magakorwo magithimwo na niguo ndirenda we umete tondu ni we ni mweto uguo mweto mugathie kuu uguo na ni mukarorwo na njira njega sija kuangusha that is it nice one Ngugi ni ndete rwimbo of course ni ngiri muini ndete rwimbo rutagwo hasura nonete ugituhutirie asa riu ndatigire kuina ndatigire riu ndeiraga ri but ni nyendete riri ni by the way ni thikagiria worship I'm a fan of worship especially cia worship ni thikagiriria na ni thikagiriria nyimbo cinetwo wega muno tero ngioka rucini ri nguthikagiriria rwimbo ruriku ngioka nguthikagiriria rwimbo rwa Ruth wa mam waraini mujoroti ajorotete I think Ruth wa mam is gifted and she's a servant of God ni mundu gifted na ninyendete nyimbo cia nyimbo icio no worship cia kurikira icio nicio ndi fan wacio ni ona wahitania na mundu industry asa to na ni ndikoragwo industry no ni ro wanyo na kundu ni ndikoragwo industry ni god ni to no Ngai wanjigwirire thari na ni ndikona uru na mundu na ni ndikona thina na andu no makome na thina nani no ni ndikona thina nao so ni ndahitania na mundu no andu ringi we mwene ahitanie na ni toy na mire wa heze ni murata wakwa na kino murata umendeire kile wa mbere ni atiriri hena wira umwe Ngai ahete munene muno thiini wa industry no ni thikagiriria andu aria matathikagiririo na ni heaga mweke aria matangiheo mweke so when I listen to somebody tarugithikiria meda muthikiriria njigua ena content njega ona mierio yake we mwene ni wigua ni mundu ena kiheo ataramenya thiini wake ukora mundu yo angiheo platform ri
no hote kumira na atike kindu kimwe kinene ni nugo njikaga ni ni thikagiriria mundu no ngira nginya andu ande hacu-ini ciakwa ri ni hota kurehe mundu rita rimwe rita ria keri na rita ria gatatu ingiguthikiria njigue wina undu ri then tuna vibes na nini I'll give you an opportunity for you to grow. Wow. That's amazing. Yeah, mundu practical mundu wothe, you know, if you want to grow you grow. Riu no uguo tuguthia riu tiga riu ni mesam na niti ni nduaga andu by the way. I want to make this clear. Ni ndingihota gucenjeria mundu muture tiga Ngai we mwene. Na ungiuka haha uguo ona nguhe platform kana heo ni mobis kana gikeno, as long as Ngai ndakuhete favor gashuka uno komaga seek the Lord's favor tondu Ngai ni otuaga andu na akamikia andu matuike kiria kiri. And finally no ya kumenya atiriri na ni juga he andu angiregira atiriri ungikona nguru ye muti iguru umenye hena mundu ametwarire hau uguo tiga kuhura nguru iyo tondu ra wameigire hau no akurie. Yeah, by the way, uguo niguo andu mariganagirwo no uthi handu wike mundu show ringi mundu uma murwaru ringi hari kaundu ekwendaga na wathi waigirira interview Ngugi ndina thie ni rege ni favor ni gwitikirika kaide tukaukara ona kiige ihio na channel yake ndionagwo ni andu ni onagwo no otari na favor uguo niguo maugaga ni onagwo no otari na favor agetharu nginya content creators othe ugakora mundu ucio athiruruka channel ciothe ni favor we hoye favor ona yuka kuri ithuire Ngai akwe favor witikirike kuri amatwirораgira niguo by the niguo gubatie ona andu twane kwaria interview anyway thank you muno mundu gwitwo Ngugi wa Karanja ni twatiika muno makiria ni mathaa macio maku maria wakorwo gituhe Ngai wa moyo arokurathima na kindu kimwe nie ndita Triple Mdalan Ngugi ni mundu etigirite Ngai muno na thabari yake ungimithikiriria kiambiriria ni Ngai gatagati ona kuria arathie no Ngai nona riu ni tugagithie kuhingura nyumba ya mamu wao ni kumaanisha ati hatire handu Ngai atangiruta mundu koguo we mwirori tukoragwo gwitwirorera ni turetikia ati ona muthenya wa umuthi ni watuika inspired na rugano rwa MC Ngugi wa Karanja na tugacemania muthenya ucio ni tugoka turi andu a mbere ni tugoka na yes nie njetago Triple Favored kuma kwa Gikeno TV ya nani njitagwo Mumbi wa Shira kuma kwa Mumbis TV na muthenya wa umuthi tukiuma na Ngugi wa Karanja na ni twakena muno ona ndi ngikwira ati no njugire Ngai akurathime muno na undu wothe ureka mwiroreri witu undu wa bata ni kwihoka Ngai ndukaneterere no nginya mundu agu connect nigetha ukinye haria wendaga we bihokaga Ngai no gathie na mbere na gwituma guku ni kwa Mumbis na Gikeno tugacokia ngatho muno ni nyumuaga mathaa maitu na tugakwira nginya hindi wengi warike kuona video citu subscribe no tutigire comment yaku hau comment section ini bye bye.